Kuri tariki 8 mweri wa 11 mwaka wa 2024 mathiko-inĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nikĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa tharĩkĩra cia imaramari mĩcemanio-inĩ ya Rigathi Gachagua, kũrĩa thutha ũcio acokire gũtharĩkĩrwo mwena wa Kayore kaunti-inĩ ya Nairobi, kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, Sagana na Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kaptembwa kaunti-inĩ ya Naikuru, gũkũ nao athiriti ake magĩtharĩkĩrwo ithurano-inĩ nini cia Orokarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tharĩkĩra ici iria cionekanĩte ikĩhutia nginyagia ngwatanĩro ya Linda Mwananchi mwena wa Kitengera, Homa Bay na Siaya igĩthiĩ na mbere na gũkũmithania atongoria matiganĩte makiuga ũũ nĩguo kwambĩrĩrie na jeshi ta Kamjesh Mũngĩki iria ciacokire gũtuĩka nĩ makũhĩa na itiathikagĩrĩria nginyagia thirikari iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Ũteti ũyũ hĩndĩ ya Moi agĩũka kuma gĩtĩ-inĩ gũkĩhũthĩrwo gũkĩgĩa ngurubu imwe cietagwo ta Kamjesh na iria ingĩ igĩtwo Mũngĩki. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kuonekaga tũngĩgĩa goons iria hũthĩka gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ igũthũkia ũteti wa kĩrĩma. No ũrĩa gwacokire kũhanĩka nĩ atĩ goons icio ciabometwo nĩ thirikari nĩcio ciacokire kũgia thirikari na aikari a bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa nene mũno. Nĩguo gwĩthema mũtugo ũyũ ũrĩa ũngĩikia bũrũri kĩgera-inĩ kĩa mbara, Inspector General wa borithi akĩũrio gũkinyũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ ndũrĩka ici, kũrĩa ningĩ orĩtio gũkinyanĩria mwerekera wake ũrĩa augĩte maabitha a borithi arĩa kwao gwatharĩkĩrwo nĩo marĩkuaga mũrigo. Kũndũ guothe kũrĩkoragwo na goons, anene a borithi arĩa marĩrie OCPD na arĩa angĩ othe marĩtigithagio wĩra. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrwo nĩ OCPD ũrĩkũ kũu guothe kũrarĩ na mĩcemanio ĩrathũkirio ira rĩ nĩ kũmatigithĩtio wĩra. Koguo ithuĩ rĩ tũgakĩgĩa na rĩciria rĩa kuona atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũrakiumana na thirikari. Gĩthurano na mĩhaka IEBC ica-inĩ ikuhĩ kuga no ĩtĩrie gĩthurano nĩ ũndũ wa kũgagaya kwa rĩera rĩa ũteti. Wakiri Wahome Gĩkonyo augĩte ngũĩ iria ikoretwo kuo ti ũndũ ũngĩcũngĩrĩria gĩthurano gũtĩrio. Ndikuona gũgĩkinya hau hagũtuĩka atĩ no kũgĩe na haro ĩyo nene mũno ya gũtũma gũtuĩke atĩ gĩthurano gĩtingĩkwo, tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marenda gũkorwo na thayũ na gũkorwo na gĩthurano. Gakundi karĩa kanini nĩko kararehe mbara tondũ nĩ karona nĩ gakĩrĩtio hinya nĩ andũ arĩa aingĩ. Ĩndũ na kũhana oro ũguo ũtekeku wa ikundi ici cia nyanake gũthiĩ na mbere ndũrĩ na mĩri kuona ti gĩkundi kĩmwe na ikoretwo igĩthondekwo kũringana na matũra. Ikundi ici irathondekwo kũringana na mũcemanio nĩ ũreka. Ti gĩkundi kĩũngĩte bũrũri-inĩ gĩatuĩka gĩkundi kĩnene kĩna mũtongoria ũmwe na kĩna wĩtĩkio ũmwe tũrĩa tuonete Mũngĩki. Kenji wa Kĩbũgũ akiuga wagi wa ũgitĩri ũtũmaga bũrũri ũthinĩkane kĩwonjoria, kuona aigithia matikoragwo na rĩera rĩega rĩa kuonjoria na ũguo bũrũri ũkagwa ta mabũrũri ma Somalia, Haiti, Sudan, DRC Congo na mangĩ. Na thĩna ũcio mũriku makĩria nĩ atĩ onjorithia kana investors na mbica ya bũrũri nĩ ĩrambĩrĩria kũhehenjeka, na ĩkĩambĩrĩria kũhehenjeka gũtĩkaga time mũno andũ makĩambĩrĩria kũgĩa na confidence atĩ bũrũri ũcio wĩna rule of law. Ũguo maũndũ ma goons kĩrĩa mathũkagia kĩa mbere nĩ rule of law na andũ kwambĩrĩria kuona ta bũrũri ũtarĩ na thayũ, ta mawatho matarũmagĩrĩrwo na maũndũ macio na maũndũ ma onjorithia matwaranaga hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Thĩũri wa Mbogo.